ni ceceni ya Inooro TV. Good morning, Kamau. Yes, good morning, Joroge. How are you? I'm very well. Welcome back. Thank you. Yes, we missed you on Friday. Yes, although Wandia, Mreithi, Master Wandia Mreithi, sat in for you, and she did a brilliant job. Gamucokaria gatho. Yes. When a Masse na Mwiroreri. Yes. Nigwathire wega. Kuria ndari briefly all the ndari nayo. Reke twanjĩrĩrie na gĩthweri tuge Mungu ni mwema tondũ rarĩ gĩthweri. Mungu ni mwema urarĩ kwa gĩthweri. Eko nĩ gwa gĩthweri biũ? Muno. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good. All the time. And all the time. God is good. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Yes. Na wamukire ngeithi nyingĩ muno. Mĩkwĩko ya ngeithi. Nĩguo. Kũrĩ kiugo ta kĩu. Kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Yes. Nĩ makwenda ma. Mendete tabarĩra ĩno. Mendete Inooro TV. Maragĩrire ngũgeithie. And I happened to meet your beautiful cousin. Catherine Wanjiko. Haya. Eta Mushiko. Mushiko. Yes. Very beautiful, brilliant, intelligent lady. Yes. Smiling. Sini my first cousin. Mumu na mami ni anyi no mwe. Ndironire, ndironire maithori. Maithori maku. Nĩngwĩra cousin icio ingĩ arĩa Njoroge Mũrari na Mushiko wa mera ũguo ana tata Njeri na mami nĩ mekomenya Mushiko no. Mũndũ mwega na mũkeni. Agũkena mũno tondũ. Good. Aikara gĩcũa-inĩ twamenye na ikũrũkire gĩcũa-inĩ. Good. Ane. Na ngenge. Andũ amwe mehokaga ngari ciao cia mbarathi. Arĩa angĩ mbarathi ciao no thiĩ tũhokaga rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ. Amen. Icio nĩ ciugo cirĩ ibuku-inĩ rĩa Thaburi 20 kamuhari ka mũgwanja. Tũmũno nĩ Zaka Maina kũrĩa Naivasha. Atĩ Thaburi 20 kamuhari ka mũgwanja iratwĩra andũ mehokaga ngari ciao cia mbarathi, arĩa angĩ makehoka mbarathi ciao no ithuĩ tũhokaga rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ. Ngai rathime ciugo ciake. Amen. Rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtwa rĩgocagwo tene na tene. Ira ndĩracemanirie ndarĩ harĩa ha mũndũ gwĩtwo Ndegwa na Wachira. Acio nĩ kũmenya nĩ yakũ? Nĩ harĩa New Sarvid na magĩthĩke mũno Ndegwa na mũndũ gwĩtwo Wachira. Ndĩ hau haroka mũthuri na mũtumia wake maranjia metagwo ithe na nyina wa Njambi. Ithe na nyina wa Njambi makoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩ nĩ kĩrĩtwa rĩrora no maranjĩrire atĩ tukĩanjĩrĩria show rũciinĩ kwanja kiugo kĩrĩa gĩkoragwo na bata mũno nĩ gĩkĩ Ngai nĩ mwega no nĩ akanitha etagwo everlasting nĩ akũrĩa gaciĩ gaithĩka mũno ithe na nyina wa Njambi nĩ macambiki maitũ ndĩracemanirie nao harĩa ha mũndũ gwĩtwo Ndegwa na Wachira marakĩnjĩra ngũgeithie ndageithĩka mũno icio nĩ njega na mwĩroreri wothe harĩa arĩ ona kĩageithĩke ũrĩa tũwaine na ũrĩa tũtowaine ũrĩa twanacemania na ũrĩa tũtarĩ twacemania inyuothe good morning. Rĩu kama uhe ũndũ ndathoma ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation wamba kũmakia nĩ wa gĩoko na nĩ ũhoro wa mĩario ĩno ĩrarĩ kuo kana ĩrathiaga na mbere ĩgiĩ ũiguano wa bũrũri. Kumbe president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arageretie na njĩra ciake ciothe kũharagania mĩario ĩno atĩ Uhuru wa Kenyatta president wa kana wa bũrũri wa Kenya his excellency nĩ arahũraga thimũ na ageta mĩcemanio agetaya ena muoroto wa mĩario ĩno ĩgwe ĩharagane na president William Ruto aritũhĩrio tũro pressure president Ruto atindĩkwo biũ ndakare kwa Ruto iranatha ikaima ino nĩ mwĩra gũtigĩrwo tekuona tũkwenda ngama ingĩ tũkũgũthemithia wega tũgũtarĩria wega ũhoro wa mĩario ĩkoretwo ya ũiguano na cioko na moko hena gĩoko president Uhuru Kenyatta wa kana ndarendaga ũhoro wa mĩario ĩno na nĩwe mũtongoria wa Azimio atĩ arendaga president kũritũhe piũ nona hĩndĩ no ya Ruto aritũhĩrio wathani egarũro arora mbere arora thutha kũreme kugu na njĩra nguhĩ nĩ akenagĩrĩra tũmaandamano thĩra twarĩ kuo rĩu we nĩ woroiga ũguo no nĩyo igua tũgũcirora no Raila Odinga wa Azimio araiga atĩrĩ ndathomete kĩrĩa ĩno ndathomete report ĩno ĩgiĩ mĩario ĩno
na migwe ni kumenya uria me yani recommendation ekuheana ta mutongoria wa Azimio ni ekuheana after guthoma uria kwandikitwo. President William Ruto na Kenya raugire timu yo nera kwira na report njaga report ina maundu magirutithio wira na maundu magiteithia bururi uyu. President William Ruto ndari na thina na maria marandikirwo ni Kalonzo Musyoka mheshimiwa na mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa we ndari na thina no kwa Azimio riu nikuo kugayukanite tondu ni waigua Martha Karua na Eugene Wamalwa ni mararegania na report ino na Kalonzo Musyoka ithitio marakimiandikira na ni wa Azimio angikorwo ndikurora maundu makugwithia garama ya muturire riu Kalonzo agihitia mikararia na arari hori no gukirigithie haya Raila Odinga araiga wenda mithomete amithoma niguo kumenya uria gwika Martha Karua na Eugene Wamalwa ni marega na twamenya mundu gwitwo Uhuru ni arareganaga nayo ni arageragia kumiharagania na itari rarika no President William Ruto ni amiamukira rugo guthia atia totigo githia riu totigo teraraira haya undu ucio ngi ni ukhoroje SHIF ni ekuya kanya ka NHIF no horo cio page 10 wa gathiti ya Daily Nation no ru haramakia ri what you carry hagwa per household kuga irire kwa kenyumba riu mundu muthuri urire hagira mutumia wake ikani mutumia urire hagira muthuri wake tondu muthuri wake ikora tari wira ni uri urathukuma haya kiuria kingi ni gucoke thimire irore uri uhuthagira ukoragwo na monero waku ya mbeca hana atia na uti mundu urire hagathi wa ciringi 300 wona twathie page 10 hindi ya Kũmuramura ri tukura mwiroreri maundu mothe maria mutaratara uyu mweru wogima wa mwiri wa SHIF okoro ukirora na nikiro iriko na mitaratara eriku mundu arabatara gukorwo akihituka nigetha akorwo akiguneka nayo ugikia ritho karatathi ka mbere ka gatheti ya The Standard tutegucoka report ya Kimani wa Ichung'wa na Kalonzo Musyoka hena ndeto cingikumakia cia bica haha ya daracera atuikire Jora kwa githiji guko ni Garissa County daraca irakuirwo ni ruwi yothe irathi haratigwo ibati no rigwo kayakitwo atia ni kundu gukoragwo tondona na karamiga kanita rurimi no kahana umenyera miko ria kungi yakagwo na mahiga yakagwo na mahiga na makarumia fiu no na mahiga makarumia fiu igacoka gakirwo mayo ndu mai mekuhituka tondu mai makituka rungu gutiri ndungare gadaraca ngigwa riu guko makiri na makiri ma andu matirahota gukira kuma murimo uyu guthi murimo uri ungi gutire ngari ngekirania handu haha ni harie muno na ni thutha wa mbura na ndungitoboka iria iraura na ndu waragera gacuma-ini gakiria getagwo atia kanyuma gatugetaga atia ni tuge ni gacuma gaka mabati gaka ka mwena-ini wa bara gaka gekiragwo ka guardrail guardrail nigo getagwo no tigo gaitagwo ni Gikuyu Gikuyu ayo ria getaga no muthungu agetaga guardrail na Wangari ni angeria ndiga gutukania ruthiomi Benjamin Wangari turai nake Mombasa twachira muno mwatwaranire nake twathire na andu acio Wangari Karwimbo Njogu na Wairimu DJ Mark George Msapiri na nongemona ni akora nginya haria Homeland kuthaka rwimbo tugakena na Wambui wa Githongo ucio ni wa gwitu ucio ni wa gwitu home ground kwa hatoka moto guku kwa andu ikino ni aingi ona muturi na Wanjiku wa Gitonga ngatha ya Gatanga turari andu igana 6 Wanjiku no rari team leader yes na ni mwatindika wega muno na andu makenete muno kuria Mambatha niwe ndakinya nyumba tha cigana tha 8 cia tuko ndikomete gwiko ndona ugicunga ndingugukiria ni umuthe tugukorwo na riri na muthuri mugi muthuri mugi ri ni tukorwo nake tukiaria uhoro wa micii uhoro wa ciana gwikarania na aciari hindi na ciana ihingite thukuru tondu rutha no rurathi na mbere na kuongerereka niguo good na ni tukorwo na Governor George Natembeya kuma county ya Trans Nzoia na aroka guku ni undu wa kindu gigwitwo public demand ya andu a Trans Nzoia ni undu wa mundu toi mamwe matura ma Trans Nzoia county ni tagitari kuria tugiraga mbembe kana kuria gukuragio mbembe Governor George Natembeya ni aroka tukwaria ruthiomi rwa Githwairi na tumurie ciuria neti yari muno gucicokia ni ndanyita ni wanyita uhoro ucio kuria gitari ni waigua uhoro ucio wega biu kuria gukuragio mbembe nyingi na kuria gukoragwo na andu aingi maigua ruthiomi ruru gwitagwo gitari ndikuo tugukorwo tukirora muno umepokea salamu nimezipokea na hata leo nataka kusalimia mashabiki wa timu ya Manchester United sababu wanasema viva Garnacho hiyo ujumbe nimetumiwa kutoka Marekani viva
Ganacho. Haya, sawa. Okay. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithereke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura no ĩthiĩte na mbere na gũtiga andũ aingĩ na gĩtangĩko kumana na mĩaraho ĩrĩa ĩtũmĩte aingĩ gũthama kuma mĩciĩ-inĩ yao ona angĩ magakua. Kaunti-inĩ ya Taita Taveta aikari matanyihire 210 nĩ morĩtie thirikari mateithie na irio na indo ingĩ cia bata iria marabatara thutha wao gũthamio nĩ maĩ. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Kaunti-inĩ ya Taita Taveta, famĩrĩ kuma matũra-inĩ 20 nĩcio ithamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ mĩaraho ya maĩ marĩa marauma matũra-inĩ marĩa marĩ rũgongo. Gũkorwo nĩ kũhobanĩrio marahobanĩirio nĩ mwaraho ũyũ, gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia, na rĩu heho ona wagi wa irio na indo ingĩ cia bata no mamwe ma mathĩna marĩa maragerera. Maji iliingia kwa nyumba, kabeba vyombo, chakula ya watoto ilikuwa kwa nyumba pia. Sasa kuanzia toka asubuhi tumekunywa tu uji na watoto kidogo. Mpaka sasa sijapika. Papos kama kuna uwanja huko mtu tafutie mtu ondoe hapa, hata maisha ya kukaa hapa hatuyafurahi. Tunakaa hapa kwa sababu hatuna mahali pazuri pa kukaa. Tungekuwa tuna mahali pazuri kwa kukaa tungetoka twende na watoto, maana hakuna mtu anakubali kukaa na watoto mahali kama hapa. Ni watoto wadogo. Maroiga o matirĩ mona mbura ĩkũmagagia teno, kuona ona indo iria irĩ mĩgũnda nĩ ithũkangĩtio na ingĩ igathererio nĩ maĩ. Tulikuwa na mitaro mikubwa ambayo ikifukuliwa huwa tupigwi na maji. Sasa hiyo mitaro imesha ziba. Ingefukuliwa tungepata unafuu. Ni mwaka ndio imekuwa excess, imezidi sana. Chakula shambani vimebebwa na maji vote. Hata kwa nyumba vimebebwa. Hivi hata vitanda tunalala chini ya hii simiti hapa. Magodoro yamejaa maji. Kama kuna kandizi kako shambani, huko shambani hakufikiki. Ni shida tupu. Kwa hivyo tunaomba kama ikiwezekana tupate chakula, tupate maji safi ya kunywa, tuletewe, maana tuna tanki hapa, tupate na madawa. Maana hapa mtu akiugua tujui usafiri utatoka wapi. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa, mĩĩrĩ ya andũ atatũ arĩa marahobanĩirio nĩ maĩ makĩhingũra mũtaro wa gĩko barabara-inĩ ya Makupa gĩcigo-inĩ kĩa Mvita nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana. Walijenga hii barabara walijenga milimita 600. Sasa 4 za milimita 900 kuingia kwa 600 na mivua yakiwa ni hivi itakuwa haiwezekani, kwa sababu itakuwa sasa unapeleka maji mingi kwa sehemu ambako mbatundu ni ndogo. Atatũ aya mararĩ gatagatĩ ka Giana arĩa marahonokirio kũrĩa marathiĩ na mbere na gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa gĩcũa-inĩ. I've asked the team to make sure that they work with Kenha, because they're the ones who had done this road. We'll be left with no choice, but we have to cut open this particular road to avoid a mishap like this again. Rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino rugĩte no rũgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ watigwo mũtaro-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nega mũno Wambui wa Macharia. Mũiyũro wa ndemu ya Karemeno 2 nĩ wambĩtie gũkinyĩra ĩmwe ya mĩciĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie damu ĩno na kũiga aikari ũgwati-inĩ. No na kũrĩ ũguo aikari o makĩmenyaga ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere, marauga no nginya thirikari yambe ĩmarĩhe marĩhi ma gũthamĩra cikaro-inĩ ingĩ. Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ warĩ na riboti ĩno makĩria. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa John Mwangi itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wa kuona ũrĩa mwaraho wa maĩ kuma ndemu ya Karemeno 2 ũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria mĩciĩ yao. Famĩrĩ ĩno ĩthikũrĩtie mwĩrĩ wa mwana wao nĩguo mbĩrĩra yake ndĩgathirĩre maĩ-inĩ maya. Mwana wakwa ndĩreciragia ngũmũmbũria wiki ĩno ĩngĩ ngorwo ndagĩetha mbeca, no niĩ kwĩ mũthenya wa iyo ndokĩrire rũciinĩ gũthi kũrora maĩ harĩa, tondũ nĩ ndĩraroraga o mũthenya harĩa ũrĩa marambata. Niĩ ndĩrakorire maĩ matigĩtie mita ta 2 kuma harĩa mwana arĩ. Niĩ ndĩrahũrĩra headman thimũ, ndĩrakĩmwĩra ũrĩa ndakĩona, nake arakĩhũrĩra cibũ. Niĩ marakĩnjĩra njethe andũ maumbũragie mwĩrĩ ũcio, na niĩ ngagĩethaga ithandũkũ. Ndirakĩna mbeca cia gwetha ithandũkũ,
no riu no ndirakirutire ucio na Ngai ni arakindeithirie mwana ucio akirutwo mai marahitanagwo namo ni aria mararutaga mwana ucio maratahaga mai na ndo magĩitaga kando. Family no yerekeire guthama kuma itura riri niguo matikahobanĩrio nĩ mũiyũro. Nitwaheanire mĩgũnda itu ndemu ĩno yakwo no tukiheana tutieciragia ati nitugacoka tugerere mathina-inĩ ta maya twinamo. Ndarĩrĩ niĩ ndaumagara ndathiĩ gũkomborera family ĩno yakwa gwa gũikara tondu mũgũnda nĩ mbeca iria twarĩhĩtwo nĩ ciiganaga kũgũra mũgũnda no gwaka ndũrahota gwaka. Mbũri nacio rĩ to mbũri ciakwa ndĩo nacio rĩ rĩu ndĩrarigwo mbũri nacio nĩ ngũikomborera nyũmba ĩkangũciĩka atĩa. Riri thirikari ithiĩte na mbere kũria aikari arĩa mĩciĩ yao irigicĩirie ndemu ĩno mehere cikaro-inĩ ici gwĩthema ũgwati ũrĩa mang'etheire. Amwe marauga no nginya thirikari yambe imerĩre marĩhi matanamba gwĩthara. Ha thutha wakwa he kaburi 4 he kaburi ya my father maitũ mũnini na maitũ mũnjiari na my brother kaburi 4 iria cierekeire kũnyitwo nĩ maĩ na moka maratwĩra tweherie kaburi ici na already gũkũ matitũrĩhĩte. Andũ arĩa maratwĩra tũrute mbĩrĩra nĩ andũ arĩa maratarire gũkũ Athi Water na National Land Commission uria tutangĩtĩkĩra kuma haha to tũngĩkiuma haha ri tũgĩtuĩkire nĩ twarĩhwo. Koguo ingiuga matũrĩhe wĩra ũcio ũngĩ nĩ tũkũruta twambĩte kũrĩhwo mbeca ciothe na kuma hau kũringana na uchumi uria ũhana magĩtua kũrĩha matũrĩhe wega tondu gũkũ ndũngĩona mũgũnda ĩka ĩmwe utari na milioni 4,500. Mamwe ma matura maria makinyĩirwo nĩ mũiyũro ũyũ nĩ Irori, Gĩthanga, Ngũrwe-inĩ, Gathanjĩ, Gĩtuamba na Kanyoni. Thikũ 2 hĩtũku rũhonge rwa maĩ rwa Athi Water nĩ rwaugĩte ndemu ya Karemeno tu nĩ kwambia gũthereria maĩ mayo ũndũ ũrĩa wambĩtie kuoneka gũkũ nginya mĩmera ĩgĩkonywo nĩ hinya wa maĩ na gũtiga mbica ya matuĩka kũngĩthiĩ na mbere kura. Ngĩribotera Inooro TV Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Nega muno Karo Kinyugo Mwaura. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ orĩtie thirikari ya Kenya Kwanza kũhingia ciĩranĩro iria yerire mũingĩ hĩndĩ ya kampeni. Odinga aikĩtie ritana rĩrĩ arĩ mwena wa Rongo kaunti-inĩ ya Migori hĩndĩ ya kwandĩkithia amemba a kĩama gĩkĩ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Rongo kaunti-inĩ ya Migori nĩ kuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũtongoragia mĩhang'o ya kwandĩkithia memberũ kĩama-inĩ gĩkĩ hamwe na kũhingũra wabici cia kĩama. Odinga akĩorota na kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kampeni. Odinga arauga handũ ha atongoria kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ waikũrũka rĩu mambĩrĩirie ũteti wa mwaka wa 2027. Mĩario yake nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ John Badi uria ũrĩtie atongoria arĩa maumire na gũtiganĩria ODM matige kũingĩrĩra mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ. Every time we finish election we face betrayal. Every time we complete an election we face betrayal from people who are supported and assisted by the party. This time round we are not going to forgive anybody. If you are the other side, remain there. We face you in the ballot in 2027. The likes of Abud are serious with their so-called pursuit of development. How comes just yesterday, the Kenya Rural Roads Authority published hundreds of roads that we have marked millions of taxpayers' money to repair and to maintain. And yet in that list there is no single road in the entire Migori County. Nake mũhiũria mũcarica wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed akĩmenereria kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mahĩtia marĩa maronekire harĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE. Hii ni serikali ambayo hata imeshindwa kufanya makili ya KCPE. Jana mliona vile KCPE iliharibika. Yule amepata maksi ya chini ndio amepewa maksi ya juu. Na yule maksi ya juu amepewa maksi ya chini. Kuna mtu amepewa maksi ambayo sio yake, si mliona? Hiyo inamaanisha hii serikali imeshindwa na imeshindwa na nini? Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Nwega muno mundu gwitwa Victor Kinothia ni ndu wa ripoti iyo yaku ni ngwenda twambe twikirie tugicokereria ntukumenyithia ciigie uria kirima kirerwo kinyitane na kwaria na rwere rumwe handu akwa uranaga nguo nduririe inge imeroreire icio tukumenyithio ni mwari kitwa mohoro gitu Julius Karaithi wa munene twacokereria reke twambe twikirie. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100. Naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri 295 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Nongenda rwimbo rwa mwaka wa revival ruingire thiini wa thimu yaku urahinya *811 344# ukegwatira rugambi ruru thiini wa thimu yaku no ririkane Inooro ni mucie wa aini othe. Nwega muno ni undu wa guthina mbere gwikarania na ithio ritana na rikitio kuri atongoria agiteru kia Mount Kenya kunyitana na kwaria na rori rumwe handu ha kwaurana nguo nduriri ingi imeroreire akiaria arikanithini wa Synagogue of Hope International mwena wa Kasarani muteti Maina Njenga augite guthagathagetwo kigomano kinene kia atongoria agitaru giki mwena Kabiro-ini Nyeri muroto wake uri gucokaniria atongoria na makiria aria matakoretwo makiona na ikuhi. Julius Karaithi wa munene mwarikito wa mohoro ari na horo cio makiria. Gitaro-ini kiria kwirikanite kuri na ngayukano cia atongoria iri ikoretwo igitebebia matua ma rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ kĩharo-inĩ kia ũteti no kukwirigirirwo kurutwo kihonia kia miatuka iria yahũranĩtie ateti na gũtũma amwe ona mage kuona na ikuhi. Kanitha-ini wa Synagogue of Hope International mwena wa Kasarani
kumuteti Maina Njenga umukanite iguru riigie kigomano kia atongoria a Mount Kenya kiria kiarirwo kiharo-ini gia Kabiru-ini Nyeri ndereti nene iri gucirira ciigie urumwe wa kirima. Uhuru ni araritaire ni arekirie ate na Uhuru arekia kuritaya ri utikwenda Uhuru ungi urabanga wira utikwendekana tukwenda no kinya kwendekane aria meho ni sawa na no muhaka mundu agerie haria hothe arahota nigetha maundu magire nie njugite ni ndenda gukorwo ndi chairman wa Mount Kenya region nigetha ndarikia na Mount Kenya riu thie bururi wothe kana tiguo tondu mundu ni kugeria ageragia kaya aria marugaga maria githi mutwarume ta ithui niki imarito tata nakio nitikio ndakwira uguthi na mbere na mahoya orite atongoria a gitaru giki maheane itio na matungatire muingi ora wa mathurire hatari ciigwatio tuthie tuoe bururi uyu na tuoe muno makiria na haha hathiri uhoro wa siasa cia opposition kana Kenya kwanza turari uhoro wa unity of the mountain, unity of the Republic of Kenya na uhoro wa andu kuheana gitio niokirire atongoria aria makoretwo magiukirira matua ma kunyitithania kirima na kururumura ndereti cia gucokereria wa gikundi gikirire mukana kemu giki mugaru no uria kuri na riria muraigua tukihurwo bara ri gutire bara tukoragwo nayo ithui ni twahonokire sawa na turathi matu-ini no ngigathi matu-ini ukore ndire kuo kamenya kuu ti matui ni wando itu ukamenya kuu ti ki na maguta maya maria waitiririe Daudi caitiriria kiongo giki giake ature tikirikite na ature agacirite. Ribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa munene. Wega muno Julius Kareithi wa munene ni ndu wa riboti iyo yaku na riboti iyo yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maitha riri gwe kwa mohoro mangi ukumambukira wona ciehanda thaa 3 cia rucini kama WhatsApp kuma murera ndarasha geithika muno uraiga twi hamwe muno murugu tucha saba ndona ndumiriri yaku geithika muno na ngai wa moya kurathime Gregory muciri na nituranitwo muno nitakutafuta leo geithika muno haria ahadi no kanjira we haria ahadi rehabilitation center haria Kirigiti wanyeki wa ratiriga ithika muno na utika tucionanire ndatindie kuria kwa nyumukuru ine hindi yo hiki wa David Mambo ndo ni tukuonana no ndakimenya wakiri na maundu wage Stefano Mukuri no gaithika na mundu gwitwo Ticha Karanja Gideon Jara wage gaithika mundu gwitwo Renz Warrens Kutus gaithika urajira witaga Renz arajira gaithie Marite ni wa Manchester United geithika muno Marite na aria ngi marakenio ni bao maratinda makirorera bao ruthi mucio mekita screen saver ya kade gwitwo Ganacho haya Eldo Twithayo ONMC Majipia na mundu senior citizen mwalimu Masharia aka Baba John wa Muruka we mitambo na ku Muruka wa batana haugo handu he gwitwo Gatumbo ugeithirie ona ti matumbo Gatumbo ikuruka na haukia ndafio abatafio nginya rukira ugeithirie muthuri ogwitwo Moses wa rukira kana Moses wa weru wa rukira ndige bamwitaga guka wa Inooro andu meja wa burita mundu gwitwo Roba geithika muno urajira uraiga twi hamwe ta bao ya Ganacho geithika muno Roba na ugeithirie Megan na mamu ao mari kuria Kiambu haya mundu gwitwo Charles Wango nduna ndona ndumiriri yaku geithika muno na njoke thome ya mwisho ya mundu urajira ritwa riake etagwo muinjiristi original wa Subukia na arajira ari mitambo-ini radio wa Mathai urajira guhenere pole kuri your sister ogwitwo Eva wa Geshi wa Njoroge ni undu wa gutigwo ni mwana wake ogwitwo Biko Gari Njoroge na mathiko ni ma Friday kuria Thokoma village Mweru Mucatha kuria kundu gwitwo mukuru-ini radio wa Mathai nye amukirage ndumiriri ya pole kuri your sister ogwitwo Eva wa Geshi wa Njoroge uratigitwo ni son yake ogwitwo Biko Gari Njoroge kamau reke nguhe kanyaga kanawe na gitio kinene muno hutia andu maiganona tugicoka na ngathiti nigetha ucoke tutware Trans Nzoia na munjetekerie nyambiririe na aria othe turane na ukuria gicwa-ini ndamageithia muno aria twacemanirie muthenya wa Jumamothi na aria turacemanirie muthenya wa ira haria Bamburi kwa muthuri ogwitwo Patrick Kamakia inyuothe ndamugeithia Rũciinĩ na niturakinyire na thayo wa Ngai na yule bwana hakuleta ile kitu anaitwa Boniface Washira nataka nazi langu alikudanganya Washira si muongo lakini labda ni mvua hakufika yule bwana na hofia mvua iliwaweza kutoka Kilifi kwenda Mombasa tumemsubiri hakuja Boniface Washira ndo alitago lakini sawa mwanangu sasa murara giate yari ku igethweli ginya wa gari
Nginya Benjamin. No gwikoyo ingi agikoyo kuri ari ni horo munene twanjie haria Nyari ri tuguthie nginya Mpeketoni nyumba ni nene ni nderagwo na muigerere kuu ni kwega na ndenda gwita mweshimiwa wao ugwitwo muthari wa etwa Marufu wa Marufu ni kwega kuu muigerere kuria kundu gwitwo Lamu nona guku turagwo ni endia migunda tuigerere itikirai bururi ucio Njorogeri Malindi ni sawa nduhana gwacirwo wa miharati hongeri kidhani kuna joto mwanangu kule joto iko no ugutoria wikundu kuu mundu kiraga thaa 4 ugeragia gukira tene ukare itumbi urarugirwo na ndeka 30 itumbi ligikahia ndino nginya mabe maiga atiriri kakangu goja kama uko na haraka ungekuja jana Ngoja. Mali maji nura maji Nairobi hamna bahari. Joro Pesa ametuma salamu, tulikuwa naye Mombasa. Amesalimika. Aya, mundugu watugedia ni Moi Jurist original wa Thufukia. No thaisi ya kule ya Nyeri town stage ya gatagati na no Inooro TV. Asante sana Jari Beba. Kabisa. Christine mwananya hururu na grupu yothe ya Gogoyo ya metumi, thank you very much. Niliwaona Mombasa, arajirani hedi makinya Muranga, gaine mwegani ya matogoli ya makinyia. Morgan wa Starehe, atawe nilikuona uliwakilisha vizuri. Rajira arorete mushio kule ya Starehe na anaenda kushughulikia watu wa constituency ya Starehe. Na roga Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Kingori bawagi akaja ningathorashokia kwe Ngai nigututwara na gutoshokia na agagitugeithia Rũciinĩ. Thank you muno my brother Kingori. Charles warahuka githe ndumuwe uria wa haria hegwitwo Gitaru kwa ni Kikuyu Kani Kafete ni Kafete ni Kafete arahuka ni wa Kafete. Correct. Na ni atugeithia kwao ni haria Gitaru metago Arahuka Arahuka the Arahuka family, the Arahukas family magetheka Rũciinĩ. Jeshi yothe ya nduthi haria Mununga ri ni mageithio ni thega wa Mununga na ndari na uru na mundu. Hebu nikuulize wale watu wetu wa kule Kitale wanaitwa kina nani? Mr. and Mrs. Maringa. Waambie watume maswali sababu gavana anatembea anaingia. So leo nitaongea Kiswahili hapa. Atatembea mpaka hapa. Ajikega. Atatembea mpaka hapa. Mahali uliko. George natembea. Na alikuanga regional commander. Commander. Yali mudo munene Kisiwani. Na yeye wonge ukweli. Kisiwani. Kisiwani. Ale wa Rift Valley. No nere akoro Mombasa, abetie Mombasa. Na ni no nonsense man. Strict tameshoke ni andu aria mutaratara handeru ngo kaithina andu akuria kuruta ukanga ndamurire sorry ndamurire ketha imwe na nuthu ukomuna ha 725 na tigucererwo na ndacererwo so kata wageri gututwara 731 onea ukurutururwo hau ndirwo kaithina andu aici ni andu kanitha wa Catholic wa St. Joseph kule Kagaita niko twari mithe ya mathiko mababa wa Kadaita gwa Muteru twari mathiko Friday kuria kuno mukuru-ini kana tugwite teto haya ira ndiracoka ndirathio hiki wa mundu itagwo Ng'ang'a wa Githuka wa Ngorino Kamau Akorino katakiri uhoro munene Akorino ni uhoro munene amuhirigo Akorino gaithikai ni mundu rari ku ni Akorino ni uhoro ki munene ni uhoro munene gaithikai uhoro munene haya Saturday naguo tugithio hiki wa David Mambo naguo ari uhoro munene kuria muhito kanitha wa PCA wa muhito na makinjira ndacoka riu Kamau andu meciraga tutindana no nginya thina kuria na niri na guku gaithikai mundu othe tocamaniria kinjira gaithie Kamau ngeicia nyine ndakinya ndigita kugeithania ciothe one on one. Thank you muno ndamukira gaithicio ciothe kwa roho safi na roho mkunjufu. Good. Asante. Turudi na ama turejee na magazeti. Tutakaporejea mtazamaji tutakuwa tukifanya uchambuzi wa magazeti ya The Standard na Daily Nation. Uchambuzi huu tutafanya moja kwa moja kutoka hapa studio za Inooro TV kwa lugha ya Kiswahili, Kikuyu. Ndio kimejolera ugadera.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wajoeli nini urathekerera taitu ciakwa ikiura ndakwirire kuigithia ng'ondo ni Brico Home ni ehokeku na bei ni bacirire ta Christmas ino-ri wagura mugunda marakuhe mburi me na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers. Jetagwo Paul Waiganjo early Christmas offer na Brico Homes Limited twina broti guku mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 750 matu 300 na Joska Mala 480 payment plan up to 6 months kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Haya basi Kũmuramura Magathĩti Njoroge niguo hatire ndonge nikuingira ngathĩti-inĩ na ngathĩti kindu kiria yanjitie gutwira ni uhoro ririkana ni gukoretwo andu magieterera kuigua miario irakinyire ha miario irari kuo ya wiguano miario yambire kurugamia maandamano maria mari kuo na thirikari na mung'ethaniro makiuga ni megucaria amemba mwena maikare thi maranirie macaria kihonia kia mathina maria mari kuo mweri-ini wa kindu irarikana kurari kunyitanwe o maikara thi thimwe kahurwo ni president wa tene Uhuru Kenyatta kuratika ngathĩti yatirĩirie atirĩrĩ former president Uhuru Kenyatta who is the Azimio Council chairman is said to have made attempts to scatter the talks ogona giko kiega ni kuga atirĩrĩ atika kutheka Kamau unajua umetoka Mombasa so uko na kicheko cha dhihaka akapiga simu alikuwa anapiga simu kila wakati ana kujaribu kuharagania ni gwikatia kusambaratisha mazungumzo Rĩrĩa andũ manyitega tũmahe context njega page 6 and 7 ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩratira ũhoro wa mĩario ĩno turerwo atĩrĩ twambe tũrore ũrĩa kũhana before na tũkinyĩte he Uhuru tondũ ũhoro ũcio nĩ mwĩkĩre haha kũratika nĩ kumĩte na maũndũ mangĩtũma kũharagane makĩria kana mwena wa Azimio ũharagane tondũ andũ matirathoma kuma mwena ũmwe kũratika Raila Odinga on Saturday araigire atiriri ndegukararia miario yo akaruta woni wake ona arikia guthoma no ona atari arathoma Raila Odinga atari arathoma kuri andu amwe amwe na wa Azimio matongoretio ni Mathakarũa na Eugene Wamalwa marauga matigwetikania na miario aiko miario ndingihota kana kiria gikuma miario-ini yo aiko kiria giguciarwo kuma miario gitikuta kunina mathina maria a Kenya maragerera President William Ruto akauga riboti ni njega ngociria we ni amithomete kana ni amionete na akauga ni ibatie ihitukio na erutithio wira nigetha ituike ya kuguna bururi uyu witu wa Kenya mamwe ma maundu maria tiari kuratuka maiguithanirio ni uhoro wigie riri unene uhoro wa gite kia mutongoria wa mung'ethaniro na akorwo na anini eri na gwikira gatiba-ini ya bururi gite giki kia Musalia Mudavadi gietagwo gia Prime Cabinet Secretary dinaigua uhoro wa irio kugia raithi dinaigua uhoro wa maguta kugia raithi na une Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Mathakarũa marauga angikorwo maundu ma uturo matire thiini wa wiguano cio ri kana miario ino kana riboti iyo ri ikire yake riu he mundu ngiratwariria gatwira atiriri ati yesterday the Nation also established that former President Kenyatta's shadow was looming large. Kiru kia Uhuru. Kirari kinene ma
in the brazen position taken by the coalition leading lights, with high-placed sources in the coalition revealing disapproval of the talks by Mr. Kenyatta over the cost of living matter. Uhuru wa Kenyatta ndarenda uhoro wa miario ino tondu wa kwaga kurehe uhoro ucio ndahutia wa ngarama ya uturo. Haya, Uhuru made frantic efforts to scatter the talks. Ni ageria muno president wa kana Uhuru wa Kenyatta kuharagania miario no ndigathi na mbere ati aretaga aya agacoka ageta aya na nĩ maretagwo kwa kuringana na ng'ania wa ng'ania mareragwo nĩ tucemania ihenya muno mucie kwa Raila Karen twice in about 2 months. Yes, ati maita meri harita meri eri. Uhuru convened Azimio leaders to discuss the bilateral talks. Uhuru wa Kenyatta nĩ etire atongoria Azimio marĩrĩrie mĩario ĩno ĩratongoragio nĩ Kalonzo Musyoka na Kimani wa Ichung'wa. Both meetings have been held at Raila's home in Karen at Uhuru's request. Uhuru niwe wĩtaga andũ a kamera tucemanie mucie kwa Raila Karen. Haya, riu ndikuroria atiriri na nĩ ng'ania wa ng'ania a highly placed source. What at the meeting tondu nginya guciara kire micemani riu guko micemani ino he expressed strong disapproval of the talks. President Uhuru Kenyatta ni areganaga muno na haria miario yakinyite, preferring that Ruto be put under intense pressure. Huku akitaka Rais William Ruto ashinikizwe zaidi. Fantastic. Very good choice of words. Haya, but it was not clear what he wanted the pressure to achieve. Not makarigwa atiriri Uhuru wa Kenyatta ri arenda Ruto atinde kwa nginya hana niki kienda ku achieve. The Nation Gathĩti ĩno no ĩrathi na mbere kũheo ndeto nĩ ng'ania wa ng'ania. It established that the former president, ati president wa tene, who chairs the coalition's top decision making organ, uria utongoragia kamiti ĩrĩa ĩtuaga matua kwa Azimio, ĩrĩa ĩtagwo the Azimio Council, had last Friday convened another meeting and argued that Azimio should walk out of the talks over 2 issues. Muthenya wa Friday no turari Mombasa ni egwitana mucemanio ungi wa Azimio na kumera mumororoke miario-ini iyo angikorwo ndikuhutia maundu meri 2 issues, which is one is cost of living and the reconstitution of IEBC. Riu kuratwika atiriri wa githinji ni ng'ania wa ng'ania ati kuria kwa Azimio ni marona Uhuru wa Kenyatta tarenda kuhuthira Azimio kurwa mbara ciake na President William Ruto. Yani andu Azimio, good morning, watu wa Azimio nimekuhuthirwo ni Uhuru kurwa haro ciake binafsi iria ena cio aroneka ta ena cio na Ruto kururira bara ti cia bururi na ti cia wega wa ruriri bara ciake na Ruto atitike atware andu Azimio bara-ini ciake. Na riu andu Azimio ni marajia kugayukana tondu mareyuria atiriri ikakurathi atia. Jubilee Vice Chairman etagwo David Murathe ari mubunge kuria Gatanga. He's a well known leader. Mumwe David Murathe gutimundu ta tire mwetimere okite agaikarira hau na twaci aingi matamwe bururi-ini wa Kenya. Muheshimiwa David Murathe akoiga atiriri ona guthi atia ona kwirwo atia riboti yo yagirwo gutwarirwo muingi wikie kura ya mawoni. Okay. Ethio referendum. Wagithiji no ugo ne kuga atia umenye referendum gutiri president yogetekera rita rĩa mbere gwika referendum. Good. Tondu president yagika referendum rita rĩa mbere ikoragwo ta approval ratings tondu ngetia ringethi githurano giki gigeka no rito muno kugeria gwitetera aya ugiciria marenda ethio referendum niki tondu maramenya muingi wa Kenya ri mangenderio narrative ya cost of living ri mangethi guothe mwena omwe. Thaici bururi wikaire atia bururi ni munyitanu gutia ni ndona ndirutaga wira wa toho kuratika atiriri you are andu aingi ni maranegana ni thogora wa muturire. Yes, people are oguo ri nikio mwena wa Azimio andu aria mareka moi kwarira ndama cia kiuteti mangenda guthio ki referendum nigetha referendum ino ri igaconora u kana magathima na riri icoka ciao cia kiuteti uri ihana tha ici. Tari guko kwanyu ri he undu mwendaga niwe ni uriku na njigueta muno mukiwaria riria ngumucerera ni njuga mukiohora wa 1 man 1 vote 1 shilling ona magikukaga njoroge na makoiga oguo ethi ni wa report ino oguo campaign ingekwo gikoyo-ini ati 1 man ndanekirwo haha ri ukona ucio ngikorwo agika oguo niki agikorwo akienda onake no ki no ni wanyita nginya ria twerwo people are fighting their own battles. Kego ati mutati niwe ararwira
their own battles. Umenya muteti wothe no kithi kumukuhiriria kana kumurumirira umenyage ararwa bara ciake wewe ngo yake kana witimuri yake wewe matharaita arahuthira mundu othaigaga andu aitu watu wetu fellow Kenyans muteti ndakoragwo akirwira mwananchi akwagitetera we mwenyewe akwakirwira mathina make tuthi page 8 tondu Raila Odinga nake ri mutongoria wa ODM ni arari kwao na aranegena muno mutongoria uyu araugire atiriri wagithijia kuria miguri mutieterere andu amarute wira why don't you wait until 2026 and declare your interest tondu taru kuria Nyanza kwina andu maugite ni ngaruga magite kina ona uria wigitini atari araruta wira kuna andu marugana makaruga mama governor Homa Bay ni makaruga mama governor Githumo riu Raila arameria atiriri ni twaigua no etererai aya mabe marute wira noguo ingiuga ona president William Ruto tweterere abe arute wira ayo ihinda mwaka umwe ni munini muno kumuthima naguo egitini kiumia ke 5 nigetha tuthurane mwamuhugia na mwaka wa mbere nitukinyite handu na Akenya ni marora ri kama uri urore na rithoria wandiki wa mohoro tutire wetereri kaundu ga gweterera no thino wothe ri wakwa gweterera ri urihagwo ni watetia to ni matwiragira ni mukanjoroge magakwira atiriri mathurwo thiko igana rimwe itanathira ri ni ukakoragwo ukigura muturaithi shukari nukagia raithi mugate nukagia raithi kira tetimagirwo gwikare matige gutwiragira maundu ona okoro matikwenda tumahe pressure thina ni oguka gutwirira magatuma mwihoko witu korwo iguru muno hopes citu igathi iguru muno agacoka akaremwo ni kuhingia uguo thina munene thini wa bururi wa Kenya na niguo guo na mwitikire ni atongoria itu ni atetia aya gutwirira ciiraniro nene na kuhingia kwina thina maundu manene atarahota kuhingia why lie urahenia magire niki ona nitugucoka tukomera atiriri tigai gutwirira undu ona kabatuke undu cio woko gakorwo wi bonus na muno matwirire undu uroneka ti maheni maya tariu kwira andu ati ukiiga Bible thi mutu ni ukendio ciringi na iteri ni kuhenia raia ukira andu ati waingira ni ugatumagira andu bia cia kuru cikinye 3,000 urute ku tiga ikurura bururi umukeheanagia andu tondu uria muramahenia muratuma mwihoko othi iguru muno reke ngwire na hatwitikira na tutige kaingi mundu akiuga undu hindi ya campaign ri na kiria coka gukora ground ni tofauti Raila Odinga na kiarakirira arakiuga atiriri araiga atiriri Mr. Odinga said he made a mistake by campaigning for Mr. Karoli Omondi. No, in the last election, during which the party was pushing for six-piece voting system. You know, Mr. Bandi, the Bandi wanted to vie for governor seat, but I told him to wait and let Wanga lead. But also did a mistake, campaigning for the other guy, Karoli, who then moved to be with the other people. Kugo no wike maundu nyonaga onongerora ona kama ona no wirire andu indo njega no waingira kuria ground ri wakora ni tofauti ona ugikega the right things no he maundu mangi matari in your control taru ndiro nikyo nyendete horo wa mufira taru na mufira kama ni ucengaga andu othe no gakorwo tigitie ngoru yika ginya ruthe magecire no kuingiria tu no kaguthanja kana mufira karinga cuma so there are things on a president kana on a deputy kana on mwena wa mungethaniro no wirire andu maundu no na mekitira wothe kwagirire marege kuhinga tondu maundu mamwe to nginya makinyanire no naguo mwingi ukirirwo maundu maya ari njokeru mwana wao ri tondu ona ni mabatie kwirwo kaundu ri ni mabatie guthurima maundu maya marerirwo ni andu aya ri ni mariku mangihinga na mariku matangihingio ni mariku mama na ni mariku mama heni mwingi no fatie gukorwo kimenya uguo ni ri gucoka gukira uguo tutigukira ni hakwa tondu ndakira da expect mare kuhingia ngarakara riu wakira na wi mutangathire riu tugukira ndamiri atiriri dire expectaga kindu kinene kuma gwe thirikari ne kwa just taruno na Kenya ure mareka na unorore ure mareka maisha mathi na iguru kuongerereka ri mad just te muhuthirire wa mbeca thirikari mbeca iria ratanyaga kuona
iragwa iria nona ithe ndatanyaga kuona mbeca kuma kwĩ njohi kwĩ maũndũ maikeno thaa ici andũ matirathi ikeno-inĩ andũ matirahũthĩra mbeca andũ matirahũthĩra ngari tiga mũthenya ũgĩkora ina jamu nĩ ũndũ wa mbura kura rũcinĩ andũ matirathi kũndũ no hau Njoroge no ngũkararia hanini my brother ngararia ati andũ matirathi ikeno-inĩ andũ ma adjust kwa adjust niĩ kũrĩa ndĩrarĩ weekend ĩyo rĩ tutige kuga kwĩna thĩna uga haku niĩ ndĩrathire kũrĩa ndĩrarĩ tondũ ndĩrarĩ Nyĩrĩ rĩ no anga kũu Nyĩrĩ tondũ nĩkuo ndaikarire Friday yothe rĩ na nĩkũguthũka kuo thime ũhoro ũcio Nyĩrĩ tondũ ndarĩ kuo hwaĩ-inĩ rĩ Friday rĩ ndoni andũ nĩ marahinya no kaĩ ndũngĩmaga ha gĩtahiĩ kũrĩa andũ no nginya mũrĩrĩa ũrĩa mareka rĩ nona maũndũ manene mauca no maũndũ maya mangĩ motũũro andũ nĩ marakena andũ me mĩago-inĩ uga haku ndũkaugĩre andũ ndagĩtiga na ndũkauge atĩ nĩ ũgũkira gũkira rĩ gũkira ti gũkira ũguo atĩ ndũkuga ũrĩa kũrathi na mbere ndemi nĩ gũkira kwa rĩrĩ gwakugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo tarunona akora ira era andũ nĩ aracoka akaiga cori rĩ na akaiga gũtingĩthio ũguo rĩ koguo atongoria nĩ makanyaga rĩrĩ aiga ũndũ gwacoka kwarega gũthiĩ akaiga twendetwo twabangĩte ũũ no kũhana ũũ tũtinahota gũkinyanĩria ona Njoroge kĩndũ nĩ itegwĩtĩkĩra kuma mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ maheni nĩ mũingĩ kũhenio nĩ atongoria aya na niĩ ndigũkira niĩ nĩ ngũtindĩkana na onakorwo ngũkorwo ndĩika ngĩmoria ciũria cia rĩrĩ mwagwire ũũ mũreka ũũ nĩkĩ mũkuaga mwananchi ũũ nĩkĩ kaigue orora Kamau twarie ma kũrarĩ na kanya ga gũthondeka maũndũ no kũrĩ andũ marenda kũharagania maũndũ ma gũthondeka ici nĩkĩ ndĩrakwĩra atĩ ti aya othe rĩ rora ndakũrora ha igwe rora ũkarehwo gũgatuĩka atĩrĩrĩ nĩ twakĩhenirio kana bũrũri ndũrathiĩ wega gũkerwo atĩrĩrĩ mwena ũyũ na ũyũ rĩ cariai andũ moke marĩrĩrie tugerie gũcaria kĩhonia mũndũ ũngĩ rĩ akaiga ndarenda mĩario ĩthi na mbere ũgwĩciria gĩtũmi nĩkĩ na ngathĩti nĩ yatwĩra kĩa mũndũ ũcio kwenda kũharaga nĩ mĩario ngathĩti yakiuga nĩ mbara ciao individuals tiwe hati andũ maica maku marokĩra meciria-inĩ ma andũ aya ndiakwĩra thikũ ici no wĩke wega na ongererie gacĩra karĩa gothe ũkagĩrĩire no mũndũ ũngĩ ndarakena tondũ nyamũ ĩyo ndĩraserve interest ciake as a person tũgĩthiĩ page 10 rĩ nĩ ũkuona ng'ania wa ng'ania niĩ ndirĩ mũndũ ndagweta rĩtwa tangĩaga toro agĩciria ciana cia Njoroge ikũrĩa kĩ gĩtiko ndakwĩra rĩu gũtinda gũkĩnogia kĩniĩ ithe tiko ndakwĩra ngondĩ na ciringi 10 ngamenya atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa maica maritũhĩte na rũciũ nĩ ngabatara rĩ nganyihanyihia kĩrĩa itangĩrabatara ũmũthĩ tondũ rũciũ nĩ gũkagĩra no nginya hũthahũthie mahũthĩro gũkagĩra atĩa gũkagĩrio nĩkĩ ũreka atĩa nĩgetha rũciũ kwagĩre nĩ ũthondeke haha ndũngĩikara thĩ uge atĩ rũciũ nĩ gũkagĩra what are you doing ũrutagwo mwĩruti gĩtiko ndakwĩra with the little resources I have nyanjie gũcimanage wegega kĩndũ gĩtarĩ na ũyũ wa kũhenirie nĩkĩ ũrorĩra hau ũyũ wa kwĩria rũciũ rwaku nĩ rũkagĩra rĩ rũciũ rwaku rũgakorwo rũrega gũkĩra ũmũthĩ rĩ ũyũ wa kũrire aya nĩ mathiĩ nĩ ekũhota rĩ ekĩte atĩa tũtiramakirĩra fair enough tunakumana na wao tuthiĩ page 10 ũigwe rĩngĩ handũ hagĩhe kinya 2027 haya hamwe maikio nja na angĩ macokio gũcenjia rata na gũcenjia thũ na gũcenjia ũtongoria tiko gũcenjia bũrũri wa Kenya tondũ twina president atano Kamau no thetia nyina ũmwe no thetia matikoragwo magĩciria ũndũ ũmwe othe mũndũ akaona ideology yake na still the same problems iria twina cio cia ũkĩa twaigĩte kũingatana na ũkĩa tũingatane na ũrimũ na tũingatane na kĩngĩ twarĩ nĩ ithatũ na mũrimũ na ciothe thaa ici andũ no maragiĩka nĩ mĩrimũ andũ no maragiĩka nĩ ũkĩa na andũ maragiĩka nĩ kwaga gĩthomo gĩa kũigana nĩ ũndũ wa rĩu nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩ tondũ atongoria othe tũkoretwo nao no the same tikara tũkĩmacenjagia after some time rĩ still the same problems persist nĩ ũndũ wa tondũ mararũĩra nda ciao nĩ ũndũ wa atongoria oru ĩtiguo ndakwĩra atĩrĩrĩ gũkĩmacenjia disservite purpose nĩ hĩ gũkĩrĩ na andũ ega mũtathuraga mũkĩrĩ na andũ ega mũtathuraga Njoroge andũ ega mũtathuraga mugaga ũcio tũtigũthura mũkahakaga ndoro mumenaga mwigagĩrĩra igenyo kũrĩ andũ ega mangĩokwa bũrũri na mangĩteithia rũrĩrĩ no mũtimathuraga tondũ matirĩ kĩndũ mamũheaga mũtimathuraga tondũ matiumĩte mũthirimo mũna mũtimathuraga tondũ matimũgũragĩra cai mũtimathuraga
tondu tia kiama kina tia murengo muna atongoria marikuo aingi ega no mutimendaga gikuyu ni gya kiunuhu maheaga kura bururi utakiri wa gikuyu githeri ni ndirari gikuyu bururi wina kabira 44 ukira gitauri uria ndiroi ni kukongiriko wa githuro ni kukongi utigwo gikuyu ni kwaragia cia mucie ndweru ni ndikiota tuthi pages kire no uracirega muno Kamau but you see no nginya tweyuria atiriri urakirega guthurwo niki tondu mahea kindu akiri bia utakirutaga wetwo na nikowaga no me haha we sawa none kama ucirega cina bata muno ini wena meciria me sawa yani we niwe wagirire no wikia makiria magire atarenda na magire ndumuthiagira maundu make ndangi guthura Kamau magire akumenaga ni wagi na ni mahitia manene muno kumena mundu ni kwaga psychology ya mwananchi ikwiraga atiriri ungeya bica ya andu taru kore handu hena andu atano bica-ini maitho maku mamba guthikwo mundu uria uiguaga wendete aiko ni umui aiko ndumui aiko ndumwendete no ni umui niwe wamba kugage aya nginake ndirogetwo no andu aya ega matararuga mari andu aya ega maikaraga na kuna matire yumeria ri andu ega mataroka kumira githurano-ini ri reka maikare ona kuu na marugamaga njoria nie no nguhe list ya andu aria othe methirite andu aria othe methirite githurano kiu kirathirire njorogetwo ni thuranaga ri ni ndonire na rangi haha ri kara ri ende wari guthurana ri he mwana wa nire agithurana tuthie page 10 NHF ni racenjio ni kuroka SHIF ona ndegwa watho ni mwekire bunge kiria ngatheti-ini ya thirikari wakuga ati horo cio ni ukwanjia na ithuothe bururi no nginya tuingire kuo na gutire kuruta thi muthikiririe katana Jimmy gutire kuruta thi wa ciringi 300 o mweri haria reke twambe twire mwananchi coka tuyurie ciuria handu-ini hake kuratika all unemployed Kenyans mundu tari mwandike wira but who are in any form of business to be assessed through a means testing tool to determine how much premium they will pay. Andu ni meguthurimwo aria matari andike mushara aria matakona mushara moneke mundu angihota atia kanishigana ngiriha no ni turerwa atiriri no tuguthima riri uhoti wake no ni turerwa atiriri ona tugithima uhoti wa mundu ucio ri no nginya muthenya arutage ciringi 10 gutie ukua murigo andu aria ngiri mundu ukuruta ciringi the wa ciringi 300 mu Kenya icio ndacigana na thiko thate ndacieta gakomi cirita wega muno gutire murigo turakua wa andu aria angi njoroge only those assessed to be too poor to pay will be put in a program where national and county government contribute to settle premiums. Too poor to pay. Tugugithima tukarora atiriri Kamau uhoti waku akibesho hana ati too poor to pay. Ati ndungiona ciringi 10 muthenya poor to pay ndungiona ciringi 10 muthenya ndungiona ciringi 300 mweri cia kuriha kiria uti mundu ungiaga mbia icio ni kuri gutire hapana ona haria turamenya andu aria akuru na hinyiririku ri ndio ukireherwo ni muriu kana mwari acha tutikai kwari maheni gutire mweri ndungithira mundu atonete ciringi 300 acha ona haria kwiragwo uracirama ni horo wama hapana ona haria kwiragwo gutire mundu mugima mundu we muoyo mundu mugima mundu hota kumagara ungiaga ciringi 300 mweri cio gima wa mwiri tuambia watu kweli to gikorirwo ai koriaga ki ciringi 300 mweri ni kurega maregaga magitindiko no marute eni na nikio igura tukiro gutie kuhe motungata ma thirikari agikondo kuingira thini wanya tugukinya hau hena undu ucio ungi employed Kenyans mundu mwandike tawe turirenga go ciringi 275 wa thendi hari ciringi mwera riu wena ndiritu ni murire ngago 2.75% of their monthly income tajora 500 na 2.75 toni cio mune yago tuone murire ngago cigana nikirigete majitikire gwika uguo ni tondu riu ni ihoya riega muno wanjikiria kwi mwathani ndicukire kumenya cigo cia kanua ni njega muno ni irathimithagia mundu ati kwi muthenya ngaheo maigana 2.75 ya 500 ni ki
Mũrĩna nake mũna nderito. Nĩ ngiri 13,700. Rĩu mũrĩ arĩ nĩ ngiri 27. Ningĩ nĩo mau matano nĩ ndĩrĩtĩkagĩra ni ciakwa ndikũigua ruo. Ingĩ nĩo matano njĩro ngũrengwo ngiri 13 nĩ ũndũ wa andũ mone ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kũngĩrĩ. I will do it gladly. Yeah. Unfortunately ticio heagwo. You could be nĩ twagũte ya kũdina ayo maira kĩrĩa ndũrĩheagwo ũndũ wothe wa thirikari. Ti kũheo nĩ kwenderio. Gũtungatĩrwo ona nĩ kwendagĩrio. Ndũrĩendagĩrio tondũ thirikari ndĩheanaga. Ndũrĩendagĩrio ũtungata wothe wa thirikari angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa eno eretwo Social Health Insurance Fund. Nĩ ũrĩ tu wa kwendia gabũroti gaku, nĩ tu wa kũgũra kĩndũ, nĩ tu wa gwĩka ũndũ wothe kana gũcaria nginya birth certificate kinya nĩ cia kũrĩhĩra. Ũkandinayo services cia thirikari angĩkorwo ndũraingĩra ndũigire mũtaratara-inĩ wa NHIF. Rĩu nĩ waigua Njoroge nĩ maigua ũhoro wa rĩrĩ nĩ me namba mũgwanja nĩ njega tondũ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkuga nĩ mbia cigana ũngĩrengwo nĩ thibitarĩ mũrimũ nĩ ũndũ wa mũrimũ mũna kana mũtaratara mũna wa kũrigitwo to kũrengwo tarũ no ũthiĩ thibitarĩ for example Kiambu nĩ example ndaheana nĩ ũraturwo nĩ mũtwe ũhũthĩre 500 nĩ example ndĩraheana no ũthiĩ Mũrang'a no mũtwe ũragũtura wĩrwo mirioni. Haya tiga ũguo SHF nĩ ritwaraga andũ nja wa bũrũri. Nĩ wega. No nginya ongerere the right referral channels. Ndũngiuma hau uge twathi India no ti kwĩrwo wĩrĩtwo nĩ thibitarĩ ta KU referral kana thibitarĩ cia referral ĩgwĩre no ũthire nja wa bũrũri. Thibitarĩ ciothe rĩ thibitarĩ ciothe cia bũrũri ũyũ nĩ igũkorwo na one system na ikamenyaga wewe ona ndũrĩ tinda ũkĩrwo atĩ ngaumĩte thibitarĩ na gũtikũ ndũtangĩthondekerwo kũringana na mũtaratara. Angĩkorwo wanathondekerwo Mombasa ũcoke wĩkore Gĩthumo waneana kandi wĩ Gĩthumo makona history yaku ũkĩrigitwo Mombasa. Hau nĩ biũ. Angĩkorwo wanathondekerwo Nyĩrĩ ũke Kiambu waneana kandi ikonani maũndũ maku mothe. Haya ũndũ ũrĩa harĩa ni ũrangenia wa nyamũ ĩno ya HIF no haha atĩ Akenya nĩ makona mĩrimũ ĩrĩa ĩtarahonwo chronic nĩ mũrimũ rĩrĩ wa ũkĩrĩa mwaka ũmwe ndũngĩhona na mwaka ũmwe. Mĩrimũ ya ndĩra mĩrimũ ta cancer ĩtathiraga nĩ marĩthondekagwo kũgerera rũhonge rũretwo Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Kwĩna mbeca cikũigwo kando angĩkorwo wĩna cancer ũgathiĩ gũthondekithio nĩ thirikari for free. Nama nĩ ngũmahoya nama mũtigatwĩrĩrie ũũ mũcoke mwarie na niĩ mũndũ wĩna namba ya NHIF Chief Executive Elijah Wachira ndũmĩra namba yake nama na ici mũtikarĩe no twĩtĩkĩrĩirie ngĩmũrĩte no icima cio ima ici mũtikarĩe. Namba ĩna mũthuri ũyũ wĩ ngathĩti-inĩ wĩtagwo Elijah Wachira nĩ ngũmĩenda tondũ niĩ ndigũkira mamwarĩ ici mbia. Ũyũ wa NHIF Chief Executive nĩ ngwenda ũke haha mũthenya ũrĩa tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tũmwĩte tũikare thĩ atũtarĩrie na gĩkũyũ kĩega ũhoro wa mũtaratara ũrĩkũ tondũ mũtaratara ti mũru. Uyu mani maũndũ mega no nĩ hekwenda Akenya nĩ mekwenda assurance ya rĩrĩ ndũkeragwo atĩ NHIF vĩraria gĩtanda Kamau gũtirĩ bata wa ũrĩhagwo mbeca ici na kĩo onaga Akenya makĩrehe thĩna ũrerwo ũrengwo mbeca ici no wathi thibitarĩ rero ĩrakũrĩhĩire tu gĩtanda ici ingĩ nĩ warĩrĩhĩra tũtigwĩtĩkĩra nĩ tũrĩhe mbeca ici no gũtirĩ mũndũ ũgacokithio harĩa kashu atĩ erwo ndegwĩka atĩ tũrĩkĩrie hau gathĩti kĩrĩ twatiga thagire ũguo tuthi page 21 ona thaa ciathiĩ nĩ atĩa page 21 Kiambu ndingĩtiga kweli Kiambu rĩ ina dakika 5 thaa nĩ no gĩtũkũmĩthi na dakika 10 nĩgetha thiĩ Trans Nzoia. Kiambu rĩ Kiambu we nĩ kũndũ nĩ kwanyu nĩ kũndũ tena interest na interest icio tete nĩkuo tũikaraga yani nĩkuo tu investite niĩ nĩ gũikara niĩ nĩ gũciarwo na gũikara. Gavana wa Matangi wa Matangi thengio nora na Friday ndwarĩ gũkũ Friday rĩ gavana wa Matangi nĩ atwarire andũ ake Naivasha MCAs magĩthiĩ Naivasha nake mahe ward fund ndũgũtirĩ ningĩ ngũĩ nĩ irathirire na aramarutire tenti-inĩ rĩu wa Matangi rĩ na nĩ akũngenia rĩ nĩ arutĩte mũgũnda mũnene mũno no rĩu nĩ ũndũ kĩrĩa chiti mehemehe ĩka 324 kũrĩa Thĩka gwakwo EPZ ya Kiambu Kiambu County Export Processing Zone ĩrĩtagwo KEPZ ĩkwandĩka andũ igana Njoroge 50,000 good anake nĩ ĩrĩtwa Kiambu andũ 50,000 kanjĩra nĩ gĩcagi kĩrĩkũ gĩtarĩ na mũndũ wao ona ũngĩkĩgaya
wero ni uhewa na kiacio na ile twito cio matari na mawira meguthie kuria Kiambu na ndakwirire wethe Sarume Muthoni planning executive wa Kiambu oke ataririe uhoro uyu makiria tondu wona Kiambu yaka EPZ kuria Del Monte ni kuhota ku create over 50,000 jobs in manufacturing and value addition nacio nicio igateithia bururi ni kuratika atiriri mundu gwitwa mau muthuri gwitwa ndikani Patrick ani Peter Ngarui ari arauga atiriri let those who had made it their business to attack the county government to find something else to do ugo ni kugatika ni kuga atiriri aria maratuite ati ogwakia wira one kuhura thirikari ya wa matangi governor kia uria Kiambu ri methe kibarua kenge gia kuruta. We knew that the governor was committed to the establishment of the EPZ, said the Ngesha Tigoni MCA. Netuwe kumote netako Patrick Ngarui ya gioka. Emade kita makere kita pita nikendra kwira. Ne Patrick Ngarui ya MCA wa Tigoni. Netuwe kumote na ati governor ngoroine yake ni arenda horo wa EPZ na ne okuwete no rito. No atongoria mwa Kiambu makaigirwo ni roho wa mehemehe. Tini ndoiga ne Ngarui ya. Lukora chikatire kamau. Ta imagine irogo kanga atari ni arutete mugunda wake mwena wa Muranga itigo na wa matangi ni aruta mugunda wake mwena wa Kiambu rugi itura riu ri oko andu kwao itura riu Del Monte ni riakura gwacenjia ku itura riu ni riakura tondu utare utongoria uria no ria na nikio kwira gwatire ona matige ko magishinda na tondu gutire kura ya Muranga giteithia mundu wa Kiambu azin akoro ni kurugama ararugama iteithagia mundu uri kararugama good riku mura thika ni acenjia yes take that to the bank the kareu ne athi ikinya ringi akwa wika nyamu na kundu kwambe kwendia na ngore tungigwa karugwa twatetheka ni endaga tuike county acha tutirongera county no not allowed that theka ni mendaga tutira mahe county they under Kiambu ni mendaga matike tatho makendire ni kihau na tutigatho stop bringing joyriders to the Senate, governors told mashokete kurehe governor aretwo oke ataririe maundu kuria Senate au kana andu 50 na gukwenda gwa andu 5 mareru hapana mwatha kantu komuria cio za joyriders warehe andu 50 gwika atia na wamarihira nginya pa DM eating and enjoying state resources murehage andu 5 andu turafatara no human resource turafatara mundu wa mathafu na wakiri na we governor waturehera andu 50 hau moke gwika atia na mafairo urakwa na matereba mana kataba tikirie mwirori na thank you muno ni gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya mũthia kũmuramura magathĩti tũgucokeria na ngathĩti ya The Standard thutha wa kahinda gatarĩ kũraya Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakure hera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Munyendi miaka mawanja TV kaigere kumanienda thie Samaria koigo giteri nanda shoka niendako ukienda ruburu rwakwa rwa miaka mugwanja rutweke skiza tune yaku ukohihinya *811*664# no ririkane ati Inooro niguo muciĩ wa aini othe.
got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Murimu wa kansa urehagwo niki? Hihi ni kuri kihonia? 50% of cancer treatment is information. Inamo marihi ma urigiti mahiana atia? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ukorwo wina murimu uyu kana ukarigitwo na ukaona murimu wa kansa. Ni ndereti ya kansa thiini wa The Big Conversation mweri uyu imwe kwa imwe kugerera njira ciothe cia umemerekia cia Royal Media Services muthenya wa gatatu tariki 29 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku. Murimu wa trachoma itumaga mundu agie no tumumu utangicokeka. Pragia ndangika uguo nyoteire ikana family yako kahinda ka miaka 20 na ndingitiga tutigithukanio nao. Abuhi no pragia. Ile maziwa atakunywa ya kutosha kutoka siku ya kwanza mpaka miezi ya kwanza 3. That is the basic foundation for any calf. Jiroge no wageithio na witikire ngeithi ici ndageithika muno inamura githithi udore ngororete muno nduri radora eni uguo ndageithio riu niguo mundu aragi no uri ungi niguo yes kama na ni uragithirio muno ni atumia kuria thoko ya Kongowea kuria Mombasa majiria gwithia muno atumia a thoko ya Kongowea medagia waru maitunguru nyanya kuu nigikuyu na ni horo munene nimepokea salamu zao majiri makwendete muno you are a humble man ni wao wamesema wajiri twendete Njoroge muno ewe ni mahakwa matina njira atumia acio na ni haria ndirari marajiria mendete kama muno so it depends on who is talking. Ya thegi tuthikathetie no turikie tondu governor ndeciria ni mukinyu George Natembea governor wa Trans Nzoia ndio tumkaribisha ni madagicererwo ucio ni mundu wa Biraru ni andu mathomithitio maundu maingi muno ma discipline tha imwe na kuota the standard iro igate no gucokera icio ciegi horo wa miario ya report ya miario. Whereas the president says he will push for its full implementation, President Ruto etayari marithia mareme kurutwo mekuma haure marutithia wira na mahanike no kuri amwe na wa Kenya kwanza maraiga kurutithia wira mendekithia mau ni kindu kina goro muno naguo mwena wa Azimio ni mugayukanu tondu mwena wa Mathakarua they are dismissing it tikuongerera kindu hau undu ucio ngi ni uhoro wigie El Nino Kamau mbura ni njuruma erigete bururi mugima ona ku turari no mbura ni kwarahu no ni kwaga drainage ni drainage gutare others ko ni kuriri gutingire mwara hocio ina mai no guthiria ini no wega waku ni kuniaraga ona ihenya tanu no na thaici uguo thaici no cirie uria kuhana kuria thaici ri ni ta guku gwitha inya kuria kwibera muno riera okay kuria magiukire nyumuko toro gukurugongo no kwigucia gwikururia kahora itumbe uraruga ndeka that riu nona uria mbura ikite kuria Garissa ino ni daracera atwikire ino ni devastation daracera neretwo riri dukanotu ati dukanotu dukanotu ri niho bridge irari na ruo ndu haria marageri gukirira ni ndiuragia atiriri no nginya akire mastigo no nginya nagetera rwiro ruhwe ni ndiuragia Kenya atiriri muoyo waku na kuri uguthia niko kwina bata to gwithirima arafu ruto ni marona kamera ri ruenda kuonania ucamba no kanya mukari arakinya kanya mwakarora gacuma gaka unjire geto guardrail na niguo getagwo kau gukuharurukia rwe gukahana ungeta nginya kumuse ni atherera nginya Indian Ocean arakiona kamera onuo ni bururi ati ni njamba ugicidana atia na mai wi mundu kana mwaki katare gwithirima mutino wikia gikuda hi kurati katirire Kamau page 4
kwina kaundu gataranyitana kaundu gatarathi wega kuratuika atiriri kwina andu ana marakuire kuria mwena kuria kundu kuretwo kuratuika marari kuiya tubebe twa jeshi Captureman kwetwo Captureman ngano mwiri mugunda wa mbembe ukoragwo uriganitie na KDF Kamagut kuretwo Kamagut na kuratuika atiriri ni gukoragwo na uthu munene muno gatagati ka biraro na the locals jeshi na ayani na raia na magere wananchi ni maigua matirahotana na jeshi na kuratuika kuri andu ana maroragirwo ni jeshi residents of Kamagut are angry after 4 men were shot and killed near the Kenya KDF but near the Kenya Defense Forces Ordnance Factory and Recruits Training School in Eldoret following a confrontation in a maize farm. We demand investigations. Mondo ti wago kuwa ta oguo. Eta thigiriri. Mondo ti wakoragwo ni uri ungiora oguo na horo cio. No roragiria andu aya. Akenya ya gukumara akarite kegwire my friend. Yes. No ginya marakare njoroge. Na mundu angikoragwo mukire utakio no koragwo rucio. No, mutagiro gukira nitwagiro kumenyeke no yororagire maroragiro mugunda wa jeshi. Muthuri haha uretwo Lagat. Igua. No murio kana we. Araiga atiriri his son who was 26 Kwan Kipkemei was killed during the attack. Oragirwo mwanake nyamuga ya mwanake mundu ameka 26 yorioke. Oragwo niki jabe no ri. Irauga atiriri kuratuika baba araiga atiriri he is a building and construction worker. Arutaga wira wa miako ejoroga ni wigwa ati morioke guthi kungania mabebe mugunda wa gethwo ri bebe iria citigaraga kana igwaga kuu na icio ruite kiro kinyamu iki gioka kugetha ri he bebe igwaga kuu thi aya angi maroraga mahuti mau ma mabebe akahe ng'ombe maroragwo shuari twarie ma kenda kwira horo cio tutingikira andu makiuragwo githemba giki muoyo wa mundu ni wa bata mundu nguretwo mugukira mutio ningeru cio no ngiuka ukaguthwo mundu nguretwo ingiha according to Igiha the men were found stealing maize kana kodi kuya maraiyaga bebe marathu itagwo murokoto nona bebe ici murogoto ni na icio turetekeria bebe ici kurogota in fact wagiro arima mugunda waku miaka 6 mwaka wa mugwanja warima ukatiga tigo uguo kama these people are poor they need to be assisted ona ndagire ku arrest uyu ni muthini okariri gwita kuhura kiriyo kai jeshi mahuthagira mbia ciao cito kaje ciao meandikite ni mbia ciao ona titu tukagire complain maire ciao no nio maroraganire acha kuragitikane ku mariganeti ko tobe tutie kumakwithia murigo tira kuja jeshi murigo no turaiga atiriri mere no ironekire mugunda wa jeshi yes taigua confrontation in KDF maize farm we niko theini no tikuga tene jeshi no ni kwao Tarbo Deputy Commissioner Charles Igiha Senator Igiha said confrontation erupted between a group of men and KDF soldiers. Horoni mukinyo. Horoni muheane ne Deputy County Commissioner. Tarbo to Charles confrontation erupted between a group of men and KDF soldiers. The clash is reported to have taken place in Captureman Ngano, a maize farm near the KDF bullet manufacturer. Matira inafata na jirogi mara inafata na ki na irio marahuraga kirio kama ugigakora na ni njira ngai andeithie ningakora mundu akiya bebe ciakwa ndina cio na na nyoneti kuyara yake ndie ni kuhutari ona ndakanyitwo ni mundu ria ngarwa nake no rio gakorwa kejia mundu woka kuya kindu gia kuria na kuya ni kuria ni irio hunger is a natural stimulant itago riri itago ni guta ona kuna magwa kuhura kirio no ona kwagethwo ni kuri ntunyamu turi utatinde okio ya tutigagira mundu ati varikite mundu ne rate bio muohithie ruacio ruma ni tuyaga maisha ma mundu tari kindu hatari tutiriga andu maiye na tutira encourage ici no mundu kindu gia kuria ni natural mundu ni aria uru no gukua ati athia kendi ati mundu guthite gucaria bebe cia kuhe ng'ombe mahuti ura nitagukora riri anake amoruraga bara ibubaini ukamuhura njuguma wa muria ki moraga anake andu acio ni kima makihura kirio magietha irio ni moragwo atiriri Kamau he handu turerwo twikio tokire ni ndigukira ndugash igwe page k health and science maragwa tokire
Korati katiriri thini wa andu 10 andu ana ni makoragwo na stress. Naigua thini wa andu 10 andu ana ni makoragwo na stress. Koguo ri ungiwa andu 10 umenye ana itariho mena stress. Haya tukerwa atiriri, it is becoming clearer that the constant barrage of news, information and social media interaction can impact our psychological health and raise our stress levels. Stress ni raigi hamuno ni tondu wa kindu gigwitwo riri Kamau. Maundu maria mena megoria social media ine ora utindo kiheo information kana news nyingi muno no ndocio ngigwatika undocio ni no turerwa atiriri to maundu maria moru twagirie kwirana ona maria mega tukire namo igua kuria study finds that sharing your good news too soon might not be as healthy as keeping it to yourself. Wamenya kaundu kega ri wamenya gathiri handu rona kanyamu ri wana handu he kamwatu ngithwa ri ndeto icio ti utindo ukakwirana page 3 tukirikia page 3 don't share your good news too soon. Sound advice backed by study. Ati kaundu gothe wona ugatengera kuga abetige gukauga ambe weterere. Haya, page 21 turekie ni dona governor Mheshimiwa George Natembea Neyoka na watu wote wa county ya Trans Nzoia tunawaambia kwamba muanze kutuma maswali yenu. Tuko na governor wenu wako hapa na tukiongea mambo ya Trans Nzoia page 17 imeandika hiyo maneno. Trans Nzoia residents back proposed climate laws. Numarenda kurehe mawatho ma riera maramita the climate change bill 2023. Ilacho kanego sejia maundu maigi uria magi transform na marehe ginya maundu maigi uhoro wa kwigitira kuringana na uria kugikorwo na thina wa ucenjia wa riera mwena ucio. Atiriri anyway was outgoing county executive committee member CECM for water, environment, natural resources and climate change kuria Trans Nzoia tago Patrick Gachero ugo nyumba nene na kuu na ni nyandike wira ni munene niwe uraria uhoro ucio wa bill marenda kurehe ya riera uria iguteithia aikaria county ya Trans Nzoia na ndika ni muriaga kuma Trans Nzoia. Trans Nzoia ni food basket kwa makiria kule kundetwo Kitale. Kitale ni gukuraga mbembe nyingi muno na taru he handu hau we ginya kigucirio kinene muno kia witagatia kigucirio kinene kia tourism kio gendi gitagwo Ndura. Igwa Ndura kundu gitagwo Gitare. Ungithi ku mwena ucio ya Gitare makuragia mbembe retwo Kabagara. Mbembe ori ni njiragwo ni mundu gwitwo Mrs Maringa ati kundu ku bebe yao ni top no ni yacoka akanjira atiriri mweri no tongoria wa kundu ku mwena ucio ri turorwo muno ni undu wa mawira na maundu matikanite taruo ngoro ni gukihano mawira ri ona magatiga kurorwo to ne ingiri makaheo mawira ri munene guku Mheshimiwa Governor George Natembea matume ciuria tumurie na etiari kumacokeria utano imo hau njorogeri ndureke tuikare o Trans Nzoia page 19 ya hena story gire cia Trans Nzoia. Kitale Tourism Expo toast to Western Circuit. Haya uhoro wigie tourism ugendi na gutura mbeca kuhitukira ugendi ugekereirwo muno kuria Trans Nzoia ni meriga gubanga undu wari munene muno wa guciriria kambuni ta Sidco Kenya, Butali Sugar Company na Toyota Kenya wigie ugendi na gukigia na makiria ma 40 exhibitors. Igore harero mundu wandikite reto Osinde Obare. The forum gave local hotels such as Westside, Skynest, and Deep Sea, among others, to showcase their delicious meals. By the Kitale mnakulanga nini? What do you eat in Kitale? Tuambieni tujue. What is your area yao ni iliku? Ni megutwira no guciria ngimadeagaga. Ugali. Oge kira Kitale thina hau mbere ukometa obusuma. No njire kuigwa kuma kometa atia na hau ni hotugutiriha Kũmuramura Magathĩti muthenya wa muthe mwiroreri witu wa Inooro TV haria hothi ori ndona ndungi muno makiuga ni make na muno kama ni kuigwa ni kwagia na mugeni mundu ngeranjira atiriri mugeithia governor wa Trans Nzoia George Natembea no nonsense man niguo andu maranjira no nonsense man na andu maramuririkana regional commander na mutongoria jamba no mwe wale makahonokia na mateithia bururi uyu asante kuiga bururi mukaro mimi Kamau acha nitumie Kiswahili ndakuacha na governor wa county ya Trans Nzoia. Mimi saa 2:30 tutakuwa tukiongelea mambo ya familia. Tutakuwa na muthuri muge. Tukora maundu megi uhoro wa watoto wako likizo vile watakaa na wazazi wao. Itajira ya terere utanathie. Mura expect interview no ikoro ihana atia
when two nonsense Kenyan when the interviewer is a no nonsense and the interviewer is a no nonsense. Sisi tutakaa pale kitako tuwasikize. Asante sana. Karibu sana. 2248 ni namba ito ya SMS. Asante.